Oriri moruru mang'aragu mathiete na mbere na kugumira makiria ma kaunti 23 guku bururiini. Mĩhang'o ya thirikari ya guthaitira aria magumirwo ni ng'aragu ino ni huritwo njeki, kuona bururi wa Kenya ni umwe wa mabururi matatu maria magukorwo makiamukira muigana wa ciringi mirioni 390 kuuma kuri gikundi kia IGAD. Uteithio uyu uguteithiriria hari kwambiriria tabarira itaganite iria ni hamwe na wenji wa ithima cia maai itemi-ini ria guthaitira aria magumirwo ni ng'aragu guku bururiini na makiria kauntiini ya Meru, Samburu, Embu gatagati-ini kaingi. 2 years, the region witnessed the worst locust outbreak in 25 years, leaving over 1 million people food insecure in the Horn of Africa. Main part of it, more than 70%, needs to be spent in concrete actions to improve the resilience of communities. Kuringana na IGAD, kaunti ya Samburu na Kitui nicio ikwambiriria kugunika na mubango ucio uria gucoka kunyagio kaunti-ini ingi riria urigacira. This position is a rotational position, is to provide leadership to ensure that the project is implemented regionally and we meet the objectives and the targets of the project. Maya mokite riri thirikari ya kaunti ya Embu ikitie ritana kuri thirikari nene kurekereria uteithio wa irio, kuona kaunti ino ni imwe ya iria ithingithitio ni ng'aragu. Gavana wa kaunti ino Tabariria akiuga aikari makiria ma 200 ni ahatiririe ni ng'aragu. Turauria thirikari nene wanayo itume Kenya Meat Commission mauke nigetha magure ng'ombe cietu, mburi cietu itigakue itige murimi ataina kindu mathie mathinje ithenya ria ikwirire miciiri. Kuringana na gavana ni hari bata thirikari nene kwambika mĩhang'o ya kugurira arimi mahiũ mao mbere ya mathinikanitio ni ng'aragu iria raumana na wagi wa maai undu umwe na irio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.